Muigai wa Njoroge ni akoro akiaria na gukoro onake agikaira kihoto kia Jeff Mwathi. Na Muigai wa Njoroge akoro akiaria shortly after CS Kithure Kindiki. Gukoro akiruta na kurekereria directive kuri DCI. Kuna makoro magiatho riu makoro magi take over. Shira na case ino ya Jeff Mwathi. Na riu Muigai wa Njoroge kugira nenda ciake ciokinyaniria. Ni akoro onake akionania gukenio gwake ni Kithure Kindiki. Na onake eta muciari akoro akiuga miario eno akiuga rimwe ngiraga ngaga ciugo njiganu cia kwaria amuciko ingi ni cia unyamu muno o mundu wothe ena gitumi gia gutura na tondu kihoto kiunaga uta mugete kihoto kia Jeff kironeka #justiceforjeff onake Muigai wa Njoroge akinyitanira na Kenyans na aini arame yumiritie na njira nene muno gukaira kihoto kia Jeff thutha wa gikuu giake kuria nyumba-ini ya DJ Fatso Muigai wa Njoroge akiuga na ma o mundu wothe ena gitumi gia gutura tondu gutire mundu ona omwe wina rutha ra okoro akioya maisha ma uri ungi na Muigai agakiuga rimwe ni akiraga akaga ciugo njiganu cia kwaria tondu some actions are very so inhumane Muigai agakiuga words cannot even be enough gukoro akiexpress kiha giake na ruo rwake eta muciari akiuga giki ni giko kia unyamu muno na onake agakijoin a Kenya kuga kihoto kia Jeff kironeka na Muigai akoro nginya agicea ndumiriri ya Kithure Kindiki akionania gukenio gwake ni ndumiriri ino ya Kithure Kindiki na response ya Kithure Kindiki na Muigai agakiuga na kuonania riu onake ena mwihoko ati kihoto kia Jeff Mwathi ni gigukorwo gikionekana na a Kenya no magithiete ona mbere onao gukaira kihoto kia Jeff na ona aini age aige matiganite makeyumbirie na njira nene muno ona okuonania ruo rwao aige muno meta aciari na aige muno makenyitanira na family ya Jeff gukaira kihoto giake na ndugakiriganiro go subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.